Ũcio One. akanjia kwĩrehe iremithia, akanjia gwĩkĩra mĩhaka. Nduonaga ona magui makĩhĩta makĩhĩta rĩ, no ya mamĩrũnda na nĩguo mũtugo ũrĩa wĩ mũng'ethanĩro. Rĩu mũng'ethanĩro, tareke tũingĩre mwĩrore. Ngathĩti Rĩu ya ũigue mũng'ethanĩro Daily ta maka nĩ mũgayũkanu. Nĩ njũĩ ndeto ici tigũkenia andũ arĩa Nĩ marũmagĩrĩra kwĩna mũno. mũrĩano. Ĩ, andũ arĩa marũmagĩrĩra mũng'ethanĩro nĩ mekũigua makua ngoro, tondũ kũratuĩka ona makĩgeragia gũtwĩra atĩ nĩ marenda gũcaria, even as they push for a united front against President Ruto ahead of 2027 elections, the opposition is grappling with the political cannibalism as partner parties poach key leaders from one another. Ambe ũkinye njũrie Irũngũ wa Kogĩ harĩa Kosovo Mathare. Irũngũ wa Kogĩ, good morning. Ta twĩre, political cannibalism nĩ kĩ? Nĩ kũrĩana ithuĩ enyewe. Nĩ gĩthũ. Ĩ, nĩ gĩthũ. Marĩhanire ĩ. Haya. Mathamire ĩ, na mũndũ arauma nyũmba ĩno ya mũng'ethanĩro akaingĩra ĩno ya mũng'ethanĩro, akauma ĩno akaingĩra ĩno. Haya, kũratuĩka atĩrĩrĩ, the switching of sides is not only raising tension. Hĩndĩ ĩrĩa wa Thama icio rĩ, to wagagu irarehe. It is also testing the strengths and weaknesses of the principles. Ah, ah, to kĩ to wagagu irarehe, no nĩ irekĩra kũgeria hinya na ũhũthũ wa Gũthima icoka, nĩ gũthima atongoria. icoka. Ĩ, gũthima icoka cia atongoria, hinya wa atongoria gwĩka atĩa? Gũkahota kwĩyarĩrĩria mathi metha-inĩ. Rĩu no nginya mathi metha-inĩ. Rĩu Kamau, ngĩkwĩrwo atĩrĩrĩ, tarĩu namenya, reke ngũrie, tarĩu nona ni nawe tũracindana, nĩ ithuĩ tũrenda tigiti wa presidency, nĩ tuge we wĩ Ngogoyo kĩama gĩa Ngogoyo Party, na niĩ ndĩ Rũcinĩ Party, na twĩ mũng'ethanĩro ithuerĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndoka ndoya andũ aku, ndoya arĩnji nothe, ndamoya ndathi mwena wakwa Nĩ rĩ, nĩ wanina. Ĩ, twathi metha-inĩ rĩ, ũgũka gwĩtetera atĩa? Ndingĩhota gũka gwĩtetera tondũ nĩ wanyonjia. Haya. Nĩ ũnyonjetie na kũnjiĩra andũ. Ta rĩu rĩ, kĩama gĩkĩ kĩa Rigathĩ wa Gachagua gĩgwĩtwo DCP rĩ, nĩ kĩragetha mũno. Ta rĩu DCP nĩ mahotete kũgucia mũmbunge wa Kamũkũnji wĩtagwo Yusuf Hassan, na ndĩragwo nĩ mũndũ endetwo ĩ. Endetwo mũno gũkũ Mũno kwa Kamũkũnji, ĩ. Na Kamũkũnji arĩa aingĩ arĩa mathuranaga nĩ andũ arĩa rũthiomi rũrũ twaragia no makamũthura. Nĩ nyũmba ĩno itũ na nĩ endetwo mũno na athomithĩtie ciana nyingĩ, ĩ, ciana ciene. Nĩ mũndũ mwega mũno, nĩ mũtongoria mwega. Mwenje rĩ, nĩũĩ Mark Mwenje nĩ mwana wa David Mwenje. Ĩ, nĩ mwana wake, nĩ sani yake. Kũrĩa Embakasi West rĩ, arathire, araumire Jubilee, arathiĩ kwa Gachagua. Mwago ĩ moci, mwago ũyũ tũrehaga gũkũ, mwago rĩ, ũyũ wa starehe, mwago rĩ, githĩ mũtiũĩ mwago? Mwago nake ndũĩ nĩ ũragucia andũ akĩmatwaraga kwa DCP. Mwago Njoroge ona mwacemania nĩ gũtwara DCP. Haya, ũcio ũngĩ nĩ Kanini Kega. Nĩaratĩĩka mũno kĩama-inĩ kĩu. Ũcio ũngĩ nĩ Kanini Kega na mũrarĩ nake. Kanini Kega ararĩ gũkũ. Ararĩ mũmbunge wa Jubilee na akaheo wĩra wa mbunge ya Afrika ĩrĩa ithĩro nĩyo IALA. Ũmũthĩ ũyũ Kanini Kega araina rwĩmbo rwa DCP. Rwa DCP. Ĩ, You're right. kuma kũrĩa kĩeni. Nĩwona rĩu Gachagua githĩ ndagucia atongoria ciothe? Nĩ tũthiĩ nyũmba ya Matiang'i. Kwa Matiang'i nakuo rĩ? Nĩkuo kũraumwo nĩ Ĩ, andũ. gũthamĩtwo ĩ. Kũrirwo ndiũĩ kana nĩ ũhoro ũyũ wa Karau. Niĩ ndiũĩ. Tondũ wakwa marĩ na kura 100 Rĩa ciokire 198. Imacuco. Ndienda gũtheka rĩngĩ tondũ no ndĩrarikana ciakinyĩte merĩ. Ĩ, ona niĩ ndĩmĩtheko nĩ ndĩraninire. Nĩ maraiga nĩ tũramathekerera na ti wega. Ĩ, ona niĩ ndĩkũhandwo nĩ amua makanjĩra mĩtheko ĩyo tigana nayo. Haya, rĩu kwa Matiang'i rĩ, Kũrathiĩ atĩa nyũmba ĩyo? gũthamĩtwo, maracenjania na mũndũ ũgwĩtwo Sifuna. Ta rĩu seneta wa kũrĩa Gĩthii Richard Onyonka, na nĩ okaga gũkũ mũno gwa Ĩ, ndĩmuonaga Citizen. Citizen, ĩ. Ĩ, na ararĩ mũmatiang'i biũ. Nĩ araumire kwa Matiang'i arathiĩ kwa Sifuna. Akiuma ũguo araimwo thutha nĩ mũndũ wĩtagwo Olive Gisairo. Wa kũrĩa Kitutu Masaba. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Obadia Barongo. Wa Bomacoge Borabu. Na menya gũkũ nĩ mũciĩ kwa Matiang'i area ĩyo. Ĩ. Iria icio ti kura cia kwa Matiang'i icio. Ĩ, arabu rĩ, nona marĩtwa maya ma constituency cia Gĩthii makoragwo ma mĩhĩrĩga. Oh, Kitutu. Ĩ, Borabu. One na Bomacoge. Waigua marĩtwa mau na Kitutu Chacha rĩ, kwa mĩhĩrĩga ya Gĩthii. Ĩ. Akaga nĩ kũnjĩra kau ndiroĩ. Ĩ, makoragwo me mĩhĩrĩga. Rĩu Rĩu mũmbunge wa Kitutu Masaba ũgwĩtwo Obadia Barongo wa Bomacoge, mũmbunge Kĩbagendi, nĩũĩ Kĩbagendi? Ĩ, Kĩbagendi nĩ onake nĩ mũki mũno gũkũ. Ĩ, Kĩbagendi nake nĩ wa Kitutu Chache, na mũirĩtu ũgwĩtwo Pauline Njoroge. Pauline Njoroge ũyũ ararĩ kwanja Jubilee gatagatĩ. Ararĩ kwa Jubilee. Ũyũ nĩwe ũrakoragwo riko kwa Jubilee. Nĩwe kwa Sifuna. Ĩ, na nĩ mũcorie. Nĩ strategist. Pauline. Na ndĩrĩ mũcaria ndĩmũrehe haha. Pauline amona waku. He airĩtu anini ndĩrona marakũra mũno kĩũteti. He mũirĩtu wĩtagwo Abizuena, nĩ nyonaga Jenzi Badi, nĩ nyonaga Sofia, nĩ ndĩmaroraga, nĩ ndĩmonaga. Na he kairĩtu kangĩ atĩ gweta kairĩtu, mũirĩtu ũngĩ ũrehagwo nginya nĩ gũkũ Inoro FM wĩtagwo Wambui. Ndĩmonaga makĩaria, nĩ ngũmacaria nĩgetha magoka haha tũkaria maũndũ ma ũteti. Ona he wĩho ndĩretha, nĩ ũkũhe namba ciake, wa kũrĩa Kĩrĩnyaga wĩtagwo Wangeci wa Warũĩ. Oh, Wangeci nĩ wa nĩ wa Mwea. Ĩĩ, nĩ wa mathabu. Tũmĩtaga Nĩ mũndũ wa CPA. mathabu. Tũmĩtaga CPA Ndĩ na Wangeci. bata nake. Ĩĩ. Rĩu nĩ wakĩigua rĩu acio othe rĩ, Ĩĩ. nĩ morĩte kwa Matiang'i. Ha, kũndũ kũngĩ gũthamĩtwo nĩ kwa Eugene. Kwa Eugene wa Marua kũrai Sifuna nĩwe ũragucia andũ. Sorry, ndikwenda kuga kũiya. No nĩwe ũragucia andũ a wa Marua. Ĩĩ. Ta rĩu nĩ agucĩtie au na ũ. Agucĩtie George Natembeya, rĩu nĩ Gavana wa gavana wa Trans Trans Nzoia, Nzoia, ehe. Hawe. Ĩĩ. Agacoka akagĩra MP wa kũndũ gwĩtagwo Bumula, etagwo Jack Wamboka. Gwa Gachagua nakuo rĩ, Haiya, no kũgĩre. nĩ kũgĩrĩtwo nĩ Kalonzo. Eh, Kalonzo kagwathiĩ atĩa? Ĩĩ, ndiangora nĩ mũgĩro mũgĩro. Kalonzo arathire areta Jamũrĩki Kamau, Ĩ, atĩa atĩa? mũmbunge wa tene wa Kĩgumo. Ĩ, nĩ atĩa? Mheshimiwa Jamũrĩki Kamau Njoroge thaa ici nĩwe chairman wa kĩama kĩa Wiper. Ĩ, nĩ atĩa? Nĩ mũĩ ũguo? Haiya. Ĩĩ, na mũtigathake na rĩtwa Kamau. Kamau rĩu nĩwe Kagũthiaga chairman wa atĩa? Wiper. Ũguo nĩguo kũrathiĩ. Ĩ. Aracoka maroya Mohamed Ali. Ũrĩa wa Nyali. Ĩĩ, mũmbunge wa Nyali. Ĩ. Rĩu rĩ, ngathĩti nĩ korona ĩkiuga atĩrĩ, andũ aya nĩ agayũkanu, tũthiĩ page 4. Page 4 nĩho tũrĩ. Mũrĩano ũrĩa wĩ mũng'ethanĩro Ĩĩ. nĩ gacũthĩrĩri igongona ehe ehe ehe. Ĩĩ. Korwo nĩ gũkũ kwa media nĩ poaching, eh? Ĩ, ĩ, ona kana mũbira. Ĩ. Ĩ, mũbira nĩ transfer window. Ĩĩ. Rĩu rĩ, kĩama kĩa DCP kĩrauga atĩrĩrĩ, Ĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji na DCP hena ũndũ maroiga. Ĩ. Andũ aya othe mena opposition rĩ, Ĩĩ. matindaga boardroom, marabangĩra maũndũ mao boardroom, matikoimĩra gwetha kura ta ũrĩa tuonaga Gachagua oimĩraga. You are right. Matinde gũkũ milimani, matinde cai cai, yani nona gũtinda mũkawa. Nona thama ici na Kura itirĩ gĩthũngũ. mũkawa, ciĩ ground. Thama ici na gĩthũngũ irerwo atĩrĩrĩ, they are exposing a potential soft underbelly of opposition principals who may command a seat at the coalition but lack political muscle. Taũra. Atĩ mũrona mũndũ gũkũ ena magoti na thuti, na agoka mĩcemanio-inĩ eta principal. Gachagua akĩaria nĩwe wĩ haha. One. No angĩũrio ground ona ndangĩkinya kura Ndarĩ 10. ona Ndangĩkinya nginya kĩ. kura 10 tiga cia kwao family. The so called principals moka metha-inĩ maroka ithĩrĩ no ũririkane Mheshimiwa Gachagua akiuga maroka mehandĩte ta mũtĩ. Ndĩraigua in the boardrooms, kũrĩa boardroom rĩ, the principals have presented themselves as equal partners. Maroka mahana nĩ maiganaine. Ĩĩ, nĩ principal nĩ ndoka na nĩtũigana, yani no ndarĩ na andũ. Ona ndangĩihũria One. andũ ndangĩihũria andũ mbathi igĩrĩ. Marahũrwo mũno nĩ mũmbunge ngwenda mũno wa kũrĩa Embakasi Central, Benjamin Gathiro, Major Donk. ta Major Donk. Ehe, arauga atĩa? Aramarumia kũmarumia. If you look at Jubilee MPs, I don't think there is a single member seeking to defend their seats on the party. Warora andũ a Jubilee, gũtirĩ mũndũ wa Jubilee kũringana na Major Donk arona ũngĩhota gwĩtĩkĩra kana ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gwĩtetera gĩtĩ gĩake Some of na kĩama kĩa Jubilee. Some of those leaders cannot even convince their own members of parliament. We have a very big problem with the so-called principals. Haya, rĩu no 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 principal wa Jubilee no? Eti Matiang'i, Dr. Fred Matiang'i. Rĩu atĩ rĩu andũ a DCP maraiga twĩna thĩna mũno na amwe mareita kĩ? Principals, tondũ atĩ angĩkorwo tũngĩrora kwa mũhiano kĩama ta kĩa Jubilee gĩtirĩ na mũndũ ona ũngĩhota kũrũgama na gĩtĩ kĩao kana ũngĩtetera One, gĩtĩ gĩake na kĩama kĩa Jubilee Jubilee. nĩ ta kĩama kĩrathira, nĩwona nyũmba ĩrorwo, mathiĩte rĩu kũhana iganjo. Thikĩrĩria Njoroge wa Gĩthĩnji wĩigue wĩigue UDA nake rĩ, UDA nĩwe nĩ agucirie Sabina Wanjiru wa Chege na nĩ wa Jubilee. Sabina nĩ athire UDA. Nĩ ũĩ ũguo? Hey, UDA nao nĩ ĩkuĩte andũ aingĩ. Ĩĩ. UDA nĩ hotete kũgucia mũmbunge wa Aldas wĩtagwo Aden Keinan. Mũmbunge wa Nakuru West wĩtagwo Samuel Arama. Na mũmbunge wa Sirisia John Waruke. Mũmbunge wa kũndũ wĩtagwo Kitutu South wĩtagwo Recho Nyamai. Na seneta wa Garissa etagwo Abdul Kadir Muhammad Haji. Andũ acio othe no Kĩoni ti mũkenu, Jeremia Kĩoni. Kĩoni nĩ wa Jubilee. Arauga atĩa Kĩoni? Jeremia Kĩoni nĩ arakarĩtio nĩ nĩ DCP. Arauga atĩa? Arauga accused DCP of deliberately targeting the party instead of focusing on the broader objective of defeating President Ruto. Ĩ, atĩ inyuĩ DCP tigai kũrora ũrĩa kũrahanĩka nyũmba ĩrĩa ya Matiang'i, mũrore mũririkane atĩ mwĩna njĩra ĩmwe tu ya kũruta wĩra kana mwĩna ngũru ĩmwe mũrenda kũingĩria na nĩ ya kũinũkia Ruto. One tondu kũringana na Mheshimiwa Kĩoni rĩ, kĩama kĩa DCP is obsessed na kũhũra Jubilee, makariganĩrwo wĩra ũrĩa mũnene rĩ nĩ kweheria president. He mũndũ- Nĩwanyita? Rambe ũnyite hau, Njoroge. Ndakũnyita, ĩ. DCP kũringana na Kĩoni rĩ, wĩra ũrĩa mũnene mararuta na ũramathumbũra mũno rĩ nĩ ũrĩa mangĩcinda Jubilee, no makariganĩrwo atĩrĩrĩ, Muoroto nĩ kĩ? Goal nĩ kĩ? Nĩ kweheria William Ruto hĩndĩ ya gĩthurano. He mũndũ ũkoragwo kũrĩa US, Kamau ĩ, ekaga ta maũndũ ma ĩtagwo atĩa, political analyst. Nĩ ndamuona gwĩtwo Professor David Monda. Oya kĩbũi. Arauga atĩrĩrĩ, Professor Ũyũ nĩ kĩmonda biũ. Ĩĩ, akũmamonda mũno. Some opposition leaders, Amwe a arĩa atongoria a he mũng'ethanĩro, described them as kings without kingdom. Atĩ nĩ athamaki matarĩ ũthamaki. Matarĩ thũmbĩ. Matarĩ kũrĩa mathaga. Some of the so called kingpins. No, principals. Where are they clinging? Maregwatĩrĩra mareru marĩkũ? Tathoma. Maregwatĩrĩra mareru marĩkũ? Ha ngũthome ha? O hau, kings without kingdom. He cited Mr. Wamalwa, no, arguing that they were clinging to parties that had become political shells. Atĩ amwe mena kĩama na kĩama kĩu gĩtirĩ nginya arũmĩrĩri. Ũyũ araringa Matiang'i. Nĩguo. Shell, political shells. Ndũĩ, no atĩrĩrĩ, Jubilee gwathire atĩa? Kĩama kĩna experience ya ũtongoria wa bũrũri mĩaka 10. Ĩtiguo? Kĩama tũngĩona ũrĩa mekĩte, Kĩama kĩheagwo mbia nĩ political party. One nĩ Jubilee at least no tuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya wathani wa Uhuru nĩ mekire ũũ no no, ĩtiguo? Gwathire atĩa, kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere andũ makora Jubilee, andũ makang'athĩria kĩama kĩa Jubilee? Nĩkĩ Matiang'i ataneka? Tondũ mũthenya ũrĩa Matiang'i acokire kuma US rĩ, arĩ igũrũ ta kĩama. Akĩrĩ igũrũ. Gwathire atĩa? Arabu ta rĩu rĩ, ndĩndĩ arokire na kĩama PPK, ndaigua kĩhatĩte Mũrang'a yothe. Gĩũkĩte gũka. Gĩkuĩte gũkua. Gĩũkĩte gũka. Nĩkĩ Jubilee arabu Tarĩu ngucanio ona tiga ũguo, ona to ũcio, ona to Jubilee, na ndigũtinda ndagũtinia nĩ ciama ingĩ rĩ, ta kĩama kĩretwo igue. Tarĩu andũ arũmĩrĩri a Gachagua nĩ maroria atĩrĩrĩ, influence ya kĩama gĩa PLP, influence ya kĩama kĩa Party of National Unity kĩa Munya, Justin Muturi DP, Len Kivuti gĩtagwo DEP, na Omingo Magara People Democratic Party. Maroka metha-inĩ na maroka nakĩ? He mũmbunge ũngĩ haha ũrauga atĩrĩrĩ, kĩama gĩkĩ kĩa Wamarũa rĩ is a shell. Oi, DAP Kenya. Is a shell. Nditini ndoiga. We nĩ mũmbunge, tareke ngwĩre aretwo atĩa, tondũ ĩtũtira tũkakuoti Ĩ, mũndũ. tũgũcoka gũquote no. Reke ngwĩre nũ wauga kĩama kĩa Eugene nĩ shell, na ti shell kũrĩa tũnyua maguta. Aretwo rĩrĩ, Tũgũcoka Mr. Savula. Mr. Savula nũ? Ayub Savula rĩ. Mr. Savula. Mr. Savula. Etagwo Ayub Savula. Araugire DAPK had become a shell, yeah. Haiya. Koguo mũrie Savula nĩkĩ kĩratũmire uge Wamarwa is a shell, kĩama gĩake. No hĩndĩ ĩyo Tũthiĩ kwaragia page ũhoro wa 5. ciama gũkua rĩ, ona KANU rĩ, KANU yakĩrĩ ngumo mũno. Na Chama waria- cha baba na mama. Waria ndeto cia KANU ũgũtũma George Wainaina arahũke. Nĩ ndĩmũĩ, Na mũrata no ũcio, ekũhũrĩra mũrata wakwa. thimũ. Secretary General By the way, wa twagĩrĩire KANU. kũmwĩta twĩre KANU ĩrauga atĩa. KANU ĩrauga atĩa? KANU. Rĩu gĩtagwo Kĩama gĩa KANU. KANU. Gĩtagwo kĩama gĩa KANU. Nĩ wamakorire me wathani-inĩ. Aca, no ndona gabandĩ ga cũcũ gacoretwo gĩcogoo kĩnene. Nĩ ũrĩa kandĩkĩtwo, ndikariganĩrwo. I'll never forget because I was a young Kandĩkĩtwo man. atĩa? KANU juu. Hĩndĩ ĩyo kĩama kĩu nĩkĩo kĩga. Tũthiĩ page 5 nĩ ũndũ No wa nĩ mathaa. ũrĩa kĩagĩaga ngumo tondũ ona bado gĩtiendete ciama ici ingĩ. Gĩtiga nĩ watho gũcenjio rĩ. Rĩu mũrĩano ũyũ wĩ mũng'ethanĩro, tũthi page 5, nĩ maretanĩte Kĩambu marie macire ũhoro wa ũrĩa megũthiĩ na mbere. Mararĩ marie ũhoro wa manyitana rĩ, nũ ũkũrũgamĩrĩra ngwatanĩro ĩyo, ĩkũrũgamĩrĩrwo atĩa, maũndũ maya megũtwarithio atĩa, headquarter cigũkorwo kũ, nĩa marĩrutaga wĩra kũu, matua marĩtuagwo atĩa, Karĩ wĩra mũingĩ atĩa? Magacagũra candidate wao atĩa. Mararĩ na mĩario mararĩ Karĩ marie maũndũ maingĩ atĩa? Maũndũ maingĩ. Ti Haiya, ũndũ mũhũthũ. Atĩ twambe twĩke atĩa? Twambe tũmenye. Tumenye atĩrĩrĩ, wona twanyitana ngwatanĩro ĩno rĩ, wa mbere ĩgwĩtwo atĩa, ĩkũheo rĩtwa rĩrĩkũ? Wa kerĩ, ĩkũrũgamĩrĩrwo atĩa? Wa gatatũ, secretariat ĩgũkorwo kũ? Ti ta tũngĩkiuga headquarter. Nũ ũrĩaragia ndeto cia ngwatanĩro ĩno? Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ tũgwĩkĩra ya gũgathura ũrĩa ũgakua bendera? Nĩ maũndũ maingĩ mabatiĩ kwario. Nĩ wĩra mũingĩ. Mũcemanio ũcio, Njoroge wa Gĩthĩnji, ũrarĩ Kĩambu na ũrarĩ ũikarwo thikũ ici 2. Ũrathirire na ithaa. Mareta na mĩrura. Ũrathirire na ithaa na Rigathĩ wa Gachagua ndanathiĩ. Haiya. Na kĩgatha njuge arauga atĩrĩrĩ, reke thome ũrĩa. Mwĩrore, thikĩrĩria, ithuĩ tũgũcoka gũthoma ũrĩa kwandĩkĩtwo, kana nĩ gũgũkenia kana gũtigũkenia rĩ, One. ithuĩ tũgũkwĩra ũrĩa kũrĩ nĩgetha ũnyite nĩkĩ kĩrarehe thĩna. According to sources, Kũringana na andũ arĩa marĩ hau kana andũ arĩa twĩtaga kĩgatha njuge na Kamau, Mr. Gachagua was unhappy haya, Gachagua arakarire nĩ ũndũ wa kĩ? after former President Uhuru Kenyatta Thutha wa president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta at the late Vice President Michael Wamalwa's anniversary athiĩ kũrĩa Trans Nzoia hĩndĩ ya kũririkana mĩaka 23 ya gĩkuũ kĩa Michael Kijana wa Malwa, only mentioned Mr. Musyoka, aigire, akiuga andũ arĩa mangĩtuĩka president, aigire Musyoka, Kalonzo, Dr. Matiang'i, Matiang'i, and Nairobi Senator Edwin Sifuna. Arĩa maroneka ta arĩo mara challenge President William Ruto gĩthurano gĩũkĩte. Without mentioning Gachagua. Haya. Gachagua ti mũkenu. Haya, mũcemanio Uhuru bado agwetire arĩa mangĩtuĩka president nĩ Kalonzo, Matiang'i na Sifuna. Ndagwetire Rigathĩ, ti mũkenu. Oh, na tiga ũguo. Koguo ndanathi mũcemanio ũcio wa Kiambu. Mũcemanio naguo ũretĩtwo bado rĩ, Kalonzo okire acereirwo. Ĩ, tondũ ona ndarĩ oke. Igua. Tondũ. There were also questions about Mr. Musyoka's attendance. Insiders claim that the Wiper leader arrived at the retreat at the last minute. Yeah, okire ndagĩka ya mũico. In fact, governor wa Makueni etagwo Governor Makueni etagwo Mutula Kilonzo Jr. Nĩ ambĩte kuga atĩ ona mũcemanio ũcio nĩ wa mweri wa 10. Ya, yani nĩ hambĩte kũgĩa na kwaga kũiguana. Koguo nĩ ta mũcemanio ũretanirwo hũyaiyũ. Atĩrĩ, nũ ũrameta, nũ ũretana? Niĩ ndiũĩ nũ ũreta andũ a mũng'ethanĩro, ndiũĩ marabangwo nũ. Atĩrĩrĩ, Kamau, kagũcoka kũnyitane. Nĩ waigua Gachagua ti mũkenu nĩ Amerika. Arathire Amerika atarĩ mũkenu tondũ ndagwetirwo, arĩa angĩ makĩgwetwo. Haya, arabu thikĩrĩria, Kamau. Gachagua agĩthiĩ metha-inĩ rĩ, nĩ akahota kũ negotiate wega fully makĩmenyaga no gũke ũndũ akarega kũrũgama makĩ negotiate kĩrĩa gĩtĩ kĩrĩa kĩnene? Nĩ kĩũria kĩega, nĩ megũtũcokeria. Niĩ ndingĩgũcokeria. Aca, ndĩ Ona niĩ nĩ kĩrĩa ndoria, niĩ Ndĩmũgiria, ndinoria. Nĩguo, nĩ Niĩ kĩega. ndinoria atĩ tũcokerio, no nĩ kwĩyũria tweyũria rĩrĩ, matikakorwo makĩenda kũmenya mamũhũthĩre, tondũ nĩwona nginya ngathĩti nĩ ĩraiga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ maregwatĩrĩra kagoti ga Gachagua. One twarie marĩ ĩmere ĩtagwo ma. Andũ aya othe opposition, nĩ muonaga akĩhũra siasa na agĩthiĩ kũrĩ andũ na agĩũka kũrĩ andũ, no mũiguaga no wĩna mũgambo mũno kwa opposition. Twarie ma, Njoroge, kĩhoto mwanya, fitina mwanya, ti Gachagua. Rĩu Gachagua ethere andũ kura. Twanauga maita maingĩ haha, Kamau, injini ya mũng'ethanĩro ya nĩ Rĩgathĩ wa Gachagua. Nĩ wa Mũnyoro. Injini ĩyo ũngĩeheria, Hatirĩ mũng'ethanĩro. Tatiga tondũ nĩ athiĩ US. Nĩ gũgĩkirĩtwo. Kũranjiri gũkirwo ira. Na nĩ waigua athiĩ Amerika atarĩ mũkenu tondũ president wa tene Uhuru wa Kenyatta madamũgwetire, agwetire andũ angĩ, akĩrega kũgweta Gachagua witũ. Tũthiĩ page 3. Nĩho ngũthiĩ, ndeto icio nĩ nginya ndaigua ngoro yeka atĩ. Ũkaigua nginya worwo Hii nĩ ni hinya. Hii ni kwa kũgweta Rĩgathĩ harĩ andũ arĩa mararũgama, Andũ arĩa mararuta arĩa wĩra. mangĩthurwo president. Rĩu rĩ, tene rĩ, kambuni cia Kenya rĩ, nĩ iragũagĩra tondũ iratũmaga imenyithia na itongatho ciao free kũgerera WhatsApp. Kwanjia mweri 1 mweri wa 10 mwaka ũyũ, mwĩroreri, mũndũ wothe ũhũthĩraga WhatsApp kũhũra biacara nĩ arĩrĩhagio. Erĩhagio kĩ? Arĩrĩhagio kĩndũ ta ciringi, ta thumuni ĩmwe. Thumuni mbeca cia Kenya nĩ ciringi 1, gayanie maita merĩ. Nĩ Gen Z matirĩ thumuni. By the way, matirĩ monaga thumuni. O, matiakũrĩa thumuni. Ona kĩara. Kĩara nĩ kĩ? Ciringi. Matiakorire ciringi. Matiĩngĩ mongĩmenya ciringi. Nĩngona nacio niĩ, nĩngoo nginya na ndururu. Nĩ ndaciigire. Kwarĩ ndururu, kwarĩ teni ya ihoro, ndururu, teni, thumuni. Nĩngona Gũgoka tuo. ciringi. Nĩngona tuo tuothe, ona tũnoti twa tene. Na Wakũrĩa kanoti ga 10. Na kakĩng'ori. Na kĩbaũ. Ga 5 na gĩbaũ. No rĩu angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩarĩ goro kana kĩonekaga kĩ mbeca nyingĩ, nĩ rũbia. Ũngĩgire rũbia ciringi 2, ciarĩ mbeca nyingĩ mũno. Na But nĩwe rũbia nĩ kuga rupi. Oh, nĩ ĩtanĩtio na India ĩ. Rupi, rũbia, kana Rũbia, tiguo? Nĩ ciringi 2. Aya, na kĩbaũ nayo nĩ kuga atĩa? Pound. Pound ya Kwa hĩndĩ ciringi ya Kenya yarĩ mbaũ ya ya Ngeretha. Rĩu Pound. mũthĩ nĩ igana rĩ kĩndũ. No rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, rĩu nĩ marĩrengagwo thumuni watũmĩra mũndũ message ya biacara, yamũkinyĩra yatuĩka delivered. Nĩ WhatsApp no ĩkũmenya nĩ ya deliver. Ĩ, ũkarengwo gathumuni, na ithuĩ anga nĩ ithuĩ tũkũrĩha raithi mũno, tondũ Nigeria rĩ, nĩ Nigeria marĩhaga goro, marĩha ciringi 7 citũ. South Africa ciringi 5, Egypt nĩyo ĩna goro, marĩha ciringi 8. WhatsApp ĩrĩmenyaga atĩ ĩyo nĩ ya biacara? Ũngĩandĩka na Gĩkũyũ. Wakĩambire kuga this is a business, wakiugire business name, makĩrĩ weyanĩkire. Aya, nĩwona ta rĩu wandĩkĩra mũndũ message atĩrĩrĩ, "What time does your Nairobi CBD branch open?" Bas. Nona ĩyo ĩka detect ĩyo nĩ ya biacara. Gathumuni chua gagathiĩ. "How much are you selling?" Kena ĩka detect ĩyo nĩ ya biacara. Andũ marĩandĩkaga Chua. na Gĩkũyũ. No mwandĩke na Rĩu Gĩkũyũ. ndĩrĩ kwandĩkagĩra ngakũria atĩrĩrĩ, kariboti atĩa? One ĩkaga kũmenya. Gĩkũyũ rĩu tũhũthagĩra kariboti. No Kariboti. tũhithire, tũkwĩhitha he rũthiomi rwitũ. Ndũkenda kũmũria atĩrĩrĩ, "When are you paying my debt?" Nomenya nomenya ĩkuoneka tarĩ biacara. Ĩni kiugo debt, finance, how much, when, time, icio ciothe marona nĩ Kũria mbeca. mũndũ, "Can you join my WhatsApp?" Tũrathiĩ ũthoni. Tũthiĩ rĩrĩ. Ĩyo nĩ ũmenya nĩ ĩrĩkagwo atĩ. Nĩguo tũthiĩ DN2 na ndũkangararie. DN2. DN2 page 6, DN2 page 6, the game changer. Ndĩrenda kũhe ndeto njega mũno cia mũtumia wĩ kũrĩa Meru. Game Changer. Game Changer page 6. Mutumia ũyũ rĩ, etagwo Rebecca Kendi Mwenda. DN2. Rebecca Kendi Mwenda nĩ mũrĩmi wa ngũkũ na ngũrwe. Kau kweli. DN2 gaka gatagatĩ wa ngathĩti. Tamakanga. Oh, DN2 o ndakona. Ngũrigĩtwo kagekũ. Ndingĩakĩrigwo Page ka ke page? tũtarathoma. Page Page 6. 6, okay. Ũyũ wĩna tũkũrwe? Ah, okay. Nĩ mũrĩmi wa ngũrwe na thamaki na nyoni ornamental, yani ena maũndũ maingĩ mũno ekaga kũrĩa kwao Meru. Mũgũnda wake wĩtagwo Aroma Farm, wĩ harĩa Nari, Meru County, na no iciria nĩ mũgũnda mũnene, nĩ kuota nĩ mũgũnda kuota. Mũtumia ũyũ ekũngenia mũno Njoroge, na nĩ njuona we waigua ndeto ciake nĩ ũgũkena. Rebecca Kendi Mwenda anjĩrĩirie o ũguo tarĩ itherũ, nĩ arugagĩra andũ magongona-inĩ. Rĩu athiĩ, ũrĩa tũthiaga ũhiki kana mathiko kana ũthoni, irio nĩ itigaraga nyingĩ mũno. Nĩ ũrĩ wathiĩ handũ ũthoni ũkona ũrĩa mũndũ arehũbĩra mairio, arabu agacoka igatigara. One matigagia kwanja nyingĩ gũkĩra iria One, gwĩkĩrĩte. Yani ũkarigwo nĩ Mama, ciake ũrona wĩkĩraga. mũndũ thani ĩkĩrĩtwo meroni, cabaci inya, ĩna ngũkũ, ĩna choma, ĩna nyama, ĩna thubu, ĩna mũkimo. Hakuhĩ oe mĩtĩ ya kũnyitĩrĩra. One, ũrona mũndũ ũcio biũ nĩ ekũrũndwo nĩ thani ĩyo handũ ũrĩa Na tũnini tũnini. Arũmĩte maĩ. Arũmĩte maĩ na kanua. One andũ kue tũnini tũnini, au ti kũndũ irio irathiĩ, arabu akue irio icio ciothe rĩ, agatigia. Rĩu matigio macio rĩ, nĩ magiaga Kendi mũno. Akarigwo irio ici, tondũ nona nĩ mũndũ wa ma events, akarigwo irio ici ngwĩka atĩa nacio. Akĩgĩa na rĩciria rĩa tũkũrwe. Agatwaragĩra ngũrwe kĩ irio icio. Haiya, akĩanjia kũrĩma ngũrwe. Akĩanjia igĩthianga ũguo, anjirie na ngũrwe ithatũ. Ndagĩka na nuthu rĩ, ngũrwe anga nacio ciaranaga ta Nĩ ciaranaga mbĩa. mũno, tondũ tarĩu ngũrwe nĩ ĩciaraga maita merĩ mwaka. Na nĩ ĩgũkũhe twana gatagatĩ ka 7 nginya 15, no haraiga 12 nginya 15. Ndagĩka na nuthu rĩ, ngũrwe iria ithatũ rĩ, cigĩtuĩka ngũrwe 30. Akĩanjia akĩendia. Rĩu rĩ, ona ti kwendia, aga ciathĩnjwo rĩ, akarugĩra andũ events ciake. No, nona, kwa add value, eh? Haya, icio ngũrwe ciakinya ngũrwe 70. Icio ngũrwe ciakinya magana merĩ ma 80. Erĩga kwendia ngũrwe 150, akĩrĩhwo 2,800,000. No ngwe, no ndĩtĩkie. No ndĩtĩkie. Rĩu ũhoro wa ngũrwe nĩ ndĩũĩ kidogo. No nĩ aratwĩra haha atĩrĩrĩ, mũrĩmi ndagakue ngoro. He hĩndĩ athire akĩgũra ngũkũ cia 500,000. Nuthu yacio igĩkua. Ngũkũ. Ngũkũ nĩ irĩ kaũndũ kau. Ona ngũrwe ta rĩu hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mũrimũ ũrokĩrĩa wĩtagwo ASF, ĩtagwo swine flu ya ngũrwe rĩ. Ĩrahatire ngũrwe nyingĩ. Mũno ngũrwe nyingĩ nĩ ciakuire. Arauga as a farmer, you must have a thick skin. Ndũgakue ngoro. Ndũgakue ngoro. Ngũrwe, ũrĩmi wa mahiũ, ndũkanakue ngoro. No ũkĩre rũcinĩ ũkore. Mũgũnda ũyũ wake rĩ, na nĩ mũgũnda kuota, andĩkĩte andũ anana permanent. Wow. Workers. Wow. Tondũ ena ngũkũ ici cia kienyeji, makĩria ya ngũkũ magana matatũ, ena broiler, ena thamaki, na ararĩma mũno thamaki ĩno ĩtagwo mudfish na catfish. Ici ngwĩciria no cione harĩa Nĩ nĩkĩ? Karũngũ Farm Thika. Nĩwona, ngũrwe, gĩko kĩa ngũrwe, ti gĩko, mai ma ngũrwe. Tũmete mai ma ngũrwe. Nĩmo maheagwo thamaki. One. Koguo rĩ, ũrakora gĩkĩ kĩrarĩa gĩkĩ, gĩkĩ gĩkarĩa Gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ. kĩũraga. O, gũtirĩ kĩndũ No kĩrĩa kĩũraga. ngenia na nĩ ndetĩkania nake, tondũ nĩ ũndũ nani njĩtĩkĩtie, kwĩ andũ makoragwo metĩkĩtie atĩ ngũrwe nĩ ciĩ gĩko. Aigue, there is a common stereotype that pigs are dirty animals. But a visit to Aroma Farm tells a different story. People come here and think it's a school or a hostel or something. Nĩ ũrĩa gwĩ gũtheru. Arauga rĩu project ĩyo ĩngĩ arenda gwĩka rĩ, arenda kũgũra mixer. Ya irio. Macini ya gwĩtukania Very good. irio. Nĩyo kariu karaini karĩa twendete. Rĩu ena mixer yake rĩ, nĩekũhota gwĩtukanĩria, tondũ arauga kũgũra irio rĩ, kwĩna goro mũno. Rĩu agĩe na macini yake eke atĩa? Ũyũ nĩ ũhoro, ona agĩrĩirwo ateithio mũno agĩe na macini ĩyo. Nĩ ndathomithirio maũndũ maya mothe nĩ rĩrĩ. Nĩwona Kamau Alaneti? Ndagĩtarĩ? Nĩ nĩathomithirie. Njoroge atĩ, nĩguo Kamau nĩoĩ maũndũ maya. Niĩ nĩ ndamakio nĩ mũgũnda kuota. Naguo tũng'eng'anire gũkũ tũgĩe maĩ kana maĩ ka. Kuota ya mũgũnda. Nĩwona ngũrwe? Ngũrwe rĩ, ngũrwe wĩtukanĩirie irio Kamau rĩ, reke ngũhe mũhiano rĩ, ngwĩkĩra mathabu manini ma, tondũ ona ndĩrake understand. Nĩwona ũguo aragĩkũta ici 2.8 million? No korwo ciake nĩ kĩndũ 1.5. Tondũ ngũrwe wĩhereire irio, wĩtukanĩirie irio, ĩgũkũhe 50% profit. Njoroge ta thikĩrĩria ũigue baida ĩrĩa athũkũmaga kwa mweri ũmwe. Nĩ angenia. Rathimwo mũno Kendi. Nĩũĩ mweri ũmwe ngũrwe imũheaga mbia cigana? Baida ya 600,000 na nĩ mũgũnda kuota. I can agree. He. 600 rĩ, ũrani kwendia ngũrwe 30 o mweri. Ngũrwe 30 o mweri nĩ mũrendia ciringi 20. No ngũiga ngũrwe. Haiya, mũgũnda kuota. Ĩ nĩ mũranyita andũ aitũ, ũheaga kendi ekũrĩa mĩrũ, endia ngũrwe akona 600,000. He hĩndĩ endirie ngũrwe 200, ekĩrire mondo 4 million. Yes, I can agree. 4 million. Ngũrwe nĩ irĩ mbia, ngũrwe nĩ irĩ mbia. Ũrĩmi wa ngũrwe nĩ mwega, no nĩ ũkwenda ũkorwo na mbia cia gũcihe, tondũ nĩwona nĩgetha cianjie gũciara, mwaka wa mbere ciothe nĩ gũcoka mũhuko, tondũ nĩ kũrĩa irarĩa. Na nĩgetha ũhote kũ establish ũrĩendagia, ũrĩkaga atĩa ngũrwe nĩgetha ũkorwo na ngũrwe ithano kana 10 ũrendia o Nĩ mweri? wona mbeca ici ciauma kũ? Kaũndũ ndũranjugaga, ũka na solution ya thĩna wone mbeca. Ambĩrĩri na thĩna wa matigio ma irio, athi event. No igua anjiri akoragwo na event, nĩ event organizer. Nĩ ta mũcembe. Akarugĩra Nĩ ta andũ. mũcembe. Makorwo na akorwo na kĩrĩa rĩa andũ makarugĩrwo pork. One. Pork, demand ya pork ĩkĩongerereka, rĩu akĩona no eigĩrĩre ngũrwe ciake. One matigio maya ma irio rĩ, nĩ mamũgiaga mũno, akarigwo tũgĩka atĩa na irio ici ciothe iratigio. Akĩoya tũkũrwe tũtatũ akenjia natuo. Nona ethire kĩhonia kĩa kĩũndũ kĩramũhe mbeca. Ũngĩkorwo na ũndũ ũragia andũ handũ, mbia ikoragwo hau. Ĩĩ, ha ndĩrenda tũcoke page rĩrĩ, he page. Aca. Njĩtĩkĩria, njĩtĩkĩria na gĩtĩo tũcoke page rĩrĩ, page 8. Ira kũrakũngũagĩrwo gatiba, na he maũndũ president araririe ma bata mũno. Page 8? Page 8. Ira bũrũri nĩ ũrakũngũagĩra mĩaka 16 kuma rĩrĩa twarugũririe gatiba. Mũthamaki araugire Nginya atĩa? Aretagwo Gatiba Day. Araigire atĩrĩrĩ, nĩ aretĩkĩrire atĩ nĩ kũrarĩ na gathĩna ka rĩrĩ ka andũ nĩ makoretwo makĩnyamario mũno nĩ thirikari, na arĩga ũndũ ũcio ndũgũcoka gũcokerwo. Ona Gen Z, mũndũ wothe arĩkoragwo na akĩenda kũrũrũngana, gũtirĩ mũndũ ũkagagio nĩ ũndũ wa kwenda kũrũrũngana. Mangĩekĩte ũguo tene. Tiguo nĩguo. It's true, na nĩikara mũno kuma agĩkorwo tarĩu kuma ĩrĩa mĩrũrũngano ya Gen Z yarĩ ya 24 24, mĩaka ĩrĩ Mĩaka nĩguo ĩrĩ. ĩtĩkĩra. Na rĩu kwagacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ, nake president bado no arakĩũria atĩrĩrĩ, ndagĩtua gwĩka ũndũ narĩo igoti rĩ Rĩnjĩtĩkĩria, ĩtige kũmũgiria. Ĩ o kaũndũ gothe ndatua gwĩka rĩ, andũ mateng'eria igoti-inĩ, igoti-inĩ. Rĩu akoria atĩrĩ, igoti narĩo rĩ, nĩ ma niĩ ndetĩkĩra mwena witũ, mwena wa thirikari ũrarĩ na mahĩtia, na andũ arĩa manyitire mĩgwa itemi rĩa kũnyarira Gen Z rĩ, nĩ mekũnyitwo. No nake rĩ, igoti narĩo rĩ, ndĩrĩgĩkaga ũndũ rĩkagiria nĩkĩ? Narĩo nĩ rĩrakĩra nĩ rĩrakĩra Mĩhaka yarĩ. Exactly. Haya. Exactly. So Nĩguo mũthenya ũrĩa nĩguo ĩrarĩ gũkũngũĩra mũthenya wa ira. Wa katiba na Page mwacirire, mũracirie mũno na mũnyui. Ndenda tũthi page rĩrĩ, page 21. Page 21. Tamenya iria rĩa Baringo na Bogoria me hakuhĩ kũnyitana. Nĩ ndĩrakwĩrire. Matiganĩte na kilomita 3. Kilomita 3 tu. Maĩ mau manyitane. Ngithia arĩa andũ etagwo Marigat, nĩ ũkũmenya ũguo tũraiga nĩ atĩa. Na kũratuĩka iria rĩa Baringo na Bogoria manyitana, ĩyo nĩ karamĩtĩ. Karamĩtĩ nĩ Tondũ iria rĩmwe nĩ rĩa cumbĩ one na rĩrĩa rĩngĩ nĩ rĩa maĩ matheru. Maria mau merĩ manyitana. Ha, nĩ ũgwati. Na matigiranĩte na kilomita 3. Kilomita 3 nĩ ta kuma Mũthaiga ũthi ha DCI. Tiga ũguo, ũmenye iria rĩa Baringo rĩ, rĩkoragwo na maĩ matheru, One. maĩ mangĩnyuo. Iria rĩa Bogoria rĩ, nĩ maĩ ma cumbĩ. One rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, nginya ecosystem, ũhoro wa thamaki, nguo, ing'ang'i na andũ arĩa marĩaga monaga ũboco wa kuma iria-inĩ rĩrĩ, maũndũ mau mothe marorete gũthira wona manyitana Thamaki maria maya. cigũkua ciothe. Ciothe, nginya ing'ang'i Andũ na arĩa nguo. na andũ arĩa mahũthagĩra maĩ mau nĩ mathira. Rĩu nĩ thirikari ĩrenda gwaka kĩmũhunguru gĩa kilomita 5, kĩ dike. Dike nĩ nĩ handaki. Nĩ Dike ĩyo. nĩ kĩ? Nĩ kĩmũhunguru. Ĩ, kĩmũhunguru. Ndũhĩtĩtie, ehe. Ĩ, nĩkĩo gĩgwakwo gĩa kilomita 5 nĩgetha kĩgerie marima maya matigeke Gũtigithwo- atĩa? Matikanyitane. Marorete kũnyitana matigatie kilomita 3 tu. Iria Iria Baringo- rĩrĩ rĩ, iria rĩa Bogoria tene rĩ, rĩarĩ 34 km square. Rĩu rĩkũrĩte rĩgatuĩka 45 km square. No ũrĩa rĩnenehete. Nĩ inene. Na rĩu na rĩu ona kũrĩa rĩũkĩte, maĩ mau matihũthagĩrwo. Tarora, ici nĩ thukuru ĩno, tarĩu yarĩ thukuru yetagwo no cukuro. Nĩ thĩna ũyũ umanĩte na kĩ? No- No gũcenjia kwa rĩera. Nona na no igua No- mbura. No cukuro rĩ, ta mĩrore. No cukuro nĩ yakunĩkirwo nĩ maĩ. Rĩu gũkũ gũtiĩthiĩka, rĩera gũcenjia, mbura yatua kura ĩkaura nene na ĩkaura ihinda inene, mwena wa rũgongo, na andũ kũhũthĩra mĩgũnda na njĩra ĩtarĩ njega, andũ kũrĩmania o ũguo, kũrĩma ũru, soil erosion ĩkaingĩha. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, andũ aya matingĩhota kũhũthĩra maĩ maya marĩme namo, tondũ Baringo gwĩ kũndũ kũmũ mũno rĩ, nĩguo ũrĩa kũrĩa No mateithirwo nĩ thirikari. Taigua at Lake Matingĩhota Baringo, wenyewe. the plan is to remove excess water. Now how do you remove excess water? No Excess water ĩkorwo nĩ mateithĩrĩrio. fresh water rĩ, arĩa mateke gĩũka na thĩna nginya Naikuru. No menye Baringo gũikũrũka Naikuru nĩ gũikũrũka, nĩ kũnyũrũrũka. Tuone mbica ya page 28. No thirikari ĩteithirie raia, ndĩngĩhota hau. Nĩ ũcio nĩ wĩra wa thirikari maũndũ ta mau, no nĩ waigua kĩng'ũki kĩrorete gũka DHO cierĩ cianyitana. Ah, page 23. Page 28 tũrĩkie na Ona mbica ngona ĩhaha. ngona na mbica ĩngĩ warĩkia ũndũ arĩa ya page 22, eh? Ĩĩ. Haya, page 28, eh? Ĩĩ, page 28. Ĩĩ. He mbica reke ĩkĩrwo nĩgetha tũhote gũtarĩria mbica. Page 28 ĩhũrĩtwo nĩ Boniface Mwangi wa ngathĩti ya Nation. Ah, mwĩroreri, ĩno nĩ ngari ya Probox barabara-inĩ ya kuma Bomet gũthiĩ Naroko. Ũguo nĩguo ngari cia kũu ikuaga, Bomet Narok Bomet Highway. Nĩ ũrĩ wathiĩ na kũu? Narok Bomet, eh, Bomet nĩ thiĩte. Nĩ ũrĩ wahũthĩra bara ĩyo ya kuma Narok gũthiĩ Bomet? Ĩĩ, Bomet nĩ ndĩkũĩ wega Rĩu biũ. ũngĩthiĩ kũu, Probox ikuaga ũũ na itiũragio. Ũguo nĩguo Probox ĩyo ĩkuĩte. Rĩu ngari ĩno ĩtangĩgĩkĩra Kiambu, ĩtangĩgĩkĩra haitũ ikinũ ĩhana ũũ. Tiga ikinũ, ah, nĩ ũragathĩrĩria ikinũ mũno. Ĩĩ. Ngari ĩno ndĩngĩkĩra Naivasha Ĩĩ. ĩkuĩte ũũ. No no nakuu ĩthiaga ũrĩa ĩkwenda. Ĩĩ, na kũu gũtirĩ kĩrĩa, na kũu gũtirĩ mawatho ma traffic. Narok Bomet kũu gũtirĩ ona borithi, ndigwĩciria nĩ kũrĩ thigari cia traffic. Na ĩno nĩ highway, ti no ĩkorwo ĩkĩgera gabara kamũco. Ĩno nĩ highway, nĩ bara nene, Narok Bomet Highway. Ndirĩ ndahũthĩra bara ĩyo, Narok Bomet Highway. Nĩ thiĩte Bomet. Oh, gũtikorwo Haya. thigari cia traffic. Nĩ kũrĩ. Ũũ nĩguo Probox cia kũu, mwĩroreri, cikuaga ta njĩra, hey, Ngai. Ngari ĩno rĩu ĩkuĩte ũũ atĩa na ĩna andũ thĩiniĩ? Ĩna andũ thĩiniĩ, buti hana gũkuagwo nginya ng'ombe nĩ ĩkĩragwo hana ĩkaiganĩra. Ĩyo nĩ ngari ĩ highway, matiũragio kũu Bomet, Narok Bomet Highway. Ũkwendaga tũthi page? Ona mbica ĩngĩ, page 22. Andũ a Mombatha mathĩnĩkĩte nĩ maĩ. Ĩ, na tũrĩkie na Imagine coast maĩ gũtirĩ. Aya. Maĩ. Ndenda wambe imagine atĩrĩrĩ, coast rĩ ĩriganĩtie na iria rĩa Indian Indian Ocean. Ocean. No andũ matingĩnyua mau, nĩ cumbĩ. Mabũrũri marĩa mangĩ ta a Saudi Arabia rĩ, mara desalinate maĩ. Bũrũri ta Singapore ũra desalinate maĩ, no ithuĩ ũraga maĩ. Ta rĩu Coast Workers rĩ, Coast Water Works nĩ ĩremetwo nĩ kũrĩha andũ, ndĩrĩ na maĩ. Gũtirĩ maĩ Mombatha. Kwĩna thirĩ wa 5.5 billion. Billion. Na nĩguo gwĩ kambuni nyingĩ cia maĩ. Gĩtiguo ndona. No nĩ marathĩnĩka nĩ maĩ. Maĩ maya maumaga na gũkũ gwitũ rĩ, githĩ matigeraga ikamba-inĩ magathiĩ nginya Mombatha? Yes. Kũngĩakwo ndemu ikamba-inĩ rĩ, cikoya maĩ maya ta rĩu mbura ĩrĩa kura. Ta rĩu ĩrĩa Maĩ kura. mau githĩ to macoke maikũrũke nginya Mombasa? Ĩĩ, Na nĩ andũ mone maĩ. matiranindi nginya no baibũ tondũ No nĩ baibũ tu gradient. maĩ maikũrũke. Rĩu maĩ maya mothe mauraga na gũkũ irĩma-inĩ mathiĩ iria-inĩ. Haya, rũĩ rwa Tana, rũĩ rwa Athi, rũĩ rwa rwakinya na kũrĩtagwo Galana, rũĩ rwa Galana rũgĩkinya na Sabaki, rũgĩkinya Sabaki, na rũĩ rwa Tana River rũgĩkinya na kũu. Maĩ mau maitĩrĩkaga ũguo na andũ nĩ maraga maĩ. Ĩno Njoroge, gũtirĩ kĩndũ Ngai atatũhete, nĩ ithuĩ tũtoĩ kũhũthĩra. Ngai gũtirĩ kĩndũ atatũhete. Tarĩ mũthuri mũrata akwetwo Kong'o, mwarimũ aroka njĩra atĩrĩrĩ, nona haha ikamba-inĩ Ĩĩ. tũngĩhĩtia tũhe ikamba maĩ mega ma kũrĩma nĩ rĩ, kũu kũngĩhana bũrũri- na Switzerland. nĩ bũrũri mũnene, njiguaga nĩ mũnene mũno. Ĩĩ, nĩ kaĩ tũtona indo. Ĩĩ, rĩu rĩ, nĩ ũtongoria, maũndũ maya mothe nĩ ũtongoria. Tondũ nĩ kũra njĩra ya Tondũ kwĩna mĩgũnda, tondũ mwananchi ndangĩhota. nĩ kũra gũkĩandora njĩra ya kwĩna mĩgũnda mũndũ angĩgũra. Ah, Emali. Emali. Ĩĩ, nĩ tũtigũthiĩ kuo. Rĩu ta rĩu Emali rĩ, ũngĩthiĩ ũgũre ĩka cigana ũna na kwĩna maĩ rĩ. Ĩĩ. Nĩ ti ũguo? Watobora. Ĩka no ĩka nĩ mbia cigana na hau? Emali. Ĩ, na hau ũguo 50,000. 5. 50,000. Ũkũndwara rĩ? Saturday ĩrĩa ĩngĩ. Saturday ĩrĩa ĩngĩ tũgũcira. Sawa. Good. Afilo, chapati, maragwe na chai. Look, oh, mama Nzejo, pole tu nimechelewa. Unaelewa tu venye hizi barabara za huku ziko. Sasa hiyo ni excuse gani unapeana, Socks? Ah, Kasiti, nakuona unaficha nini hapo? Have you missed any episode of Faida Cafe? Watch it now on Viusasa.com for free. Ũngĩenda rwĩmbo rũu tũkĩsikiza tumia thimũ yaku. Ũgwĩka atĩa? No ũndũ mũhũthũ, ũkũhihinya *811*383# na ũririkane Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mwĩrĩ wa mũirĩtu ũgimaraga, ũkambĩrĩria kũruta hormones cia ũtimia, Alafu nĩguo ũkambĩrĩria kũruta kĩmira kĩu. Hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka igana? Kũrĩ amwe magimaraga na mĩaka ta 9. Aha, 9 years. Ĩĩ, kũrĩ angĩ ũrĩ makora na kũrĩa mĩaka ta 12 nĩrĩo maragimara. Aha. Ũngĩenda gwĩkenera na kũigua wega ũgĩthikĩrĩria nyĩmbo cia country music oro hamwe na gwĩbundithia mũtũrĩre wa cowboy. Nĩtũcemanie o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Thuthĩra Ngoro. Niĩ njĩtagwo Cairo the Countryman. 1 2 3 4. Promise a song not to do the things I've done. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. One day while he was working, Njoroge, tũgĩthiaga ngathĩti, njetĩkĩria ngwĩre kaũndũ hake haha na wambe wamũkĩre ngeithi kuma kũrĩ Papasi. Papasi akũrĩa China. E China. Ĩ, ndĩmũĩ Papasi. Mũbenje. Mũbenje. Ũmũthĩ akenya arĩa maikaraga China nĩ mekorwo makĩarĩria andĩki a mohoro kũrĩa Guangzhou. Luhu Park, Guangzhou, China, mekorwo makĩarĩria andĩki a mohoro tondũ nĩ maraigua makĩhinyĩrĩrĩka. Ahũri a biacara arĩa me kũrĩa China ũmũthĩ nĩ megũkorwo magĩtwarĩria. Na Papasi, Papasi, mu keep time, mena ũndũ wa bata mũno marenda kuga andũ aitũ a biacara kũrĩa China, Guangzhou. Na akenya aingĩ mekũu biacara-inĩ icio cia kũrehe indo kuma China na gũthondekithia indo iroka gũ solve problems iria ingĩkorwo ikĩgia a Kenya. Ũngĩrora matawa ma solar nĩ maingĩhĩte mũno rĩu. Ũngĩrora indo, he indo nyingĩ mũno ciũkĩte irateithia ciumaga kũ? Na nĩ cirauma China. Na ũndũ ũmwe marakaya nĩguo rĩ nĩ marĩhi kuongererwo ma kũrehe indo gũkũ, tondũ nĩ ũkũigua yongereirwo na nginya 1 million rĩ, ciringi 1 million rĩ, mũrigo ũcio nĩwamenya ũgoka ũikĩrio we mũgũri mwananchi wa kawaida. Koguo kũrĩa Guangzhou ũmũthĩ ahũri a biacara kuma Kenya nĩ mekwarĩria andĩki a mohoro. Nĩguo, nĩguo. Thengiũ mũno, Papasi. Mũbenje. Mũbenje. Wĩ kũ China. Good. The Standard ĩroiga atĩa, Wagĩthĩnji? Haya, rĩu rĩ, Standard iratwĩra atĩrĩrĩ, akenya matirendaga kuona borithi magĩcenjerio uniform, marendaga borithi macenjerio mũrutĩre wao wa wĩra nao macenjie mĩtugo yao. Rĩu rĩ, ũmũthĩ nĩ tũkuona uniform njerũ ya borithi ĩrĩa kũhũthĩra mabilioni ma mbeca cigũkinywo bilioni makĩria ma 3. Thigari ikĩgũrĩrwo nguo njerũ, mehererio ĩno ya mburu tondũ nĩ mwamĩregire, nĩ inyuĩ mũraugire ti thaka, ti njega. Kurutu 6,000 arĩa megũkorwo makĩgraduate ũmũthĩ kũrĩa Kĩganjo tũkũmona na nguo njerũ. Nĩ njetereire mũno kuona nguo ĩyo njerũ ya borithi. Nguo icio megũkorwo magĩkĩra njerũ rĩ, cikũrĩa ciringi 330 million, na nĩ gũcoka thirikari ĩhũthĩre bilioni ingĩ 2 na milioni 800, 2.8 billion, cia kũhe maabitha aitũ a borithi arĩa marutaga wĩra wa regular police metagwo general service, general duty officers, ciringi makorwo me 56,000, Nĩwona. 56,000. Nĩwona ũrĩ o hau, ndũkaume hau. Nĩwona mũthigari, rĩrĩa wona mũthigari, uniform yake rĩ, uniform ya mũborithi ĩkĩrĩ ya ngiri 25. Nĩkĩ? Yeah. Atĩ nĩkĩ nguo ya mũthigari, nona ũrĩa ũkoraga mũthigari bara, uniform ĩyo ĩkĩrĩte ĩrĩ ya ngiri, nĩ nguo ya ngiri 25. Kaĩ nakĩ? Ĩkĩrĩ igoti, mũbuto, cati, nĩ mekĩraga kabuti, mũcibi, no ciũke ũguo. Kamau, tathiĩ taheana tenda ĩ, wĩre mũndũ agĩkũhe uniform ya mbeca cigana, njega na good quality, ũmake ngiri 25 akĩrĩ nyingĩ takĩ. Haya, nĩwona rĩu ici mekĩraga ceremonial rĩrĩa kwĩna magongona, tuge rĩrĩa twĩ Jamhuri Day, Madaraka Day, ĩyo ĩrĩ ya ngiri 30 uniform ĩyo. Ndũĩ kwanja ũcoke ũtare ũraka tarĩu wĩre mũndũ ake uniform cia andũ ngiri 56. Atume. Ĩ, atume uniform cia andũ ngiri 56. Ndũkũheo na mbei ũtoĩ, ndũkũheo mbei nginya ũmake, na nĩ njega na nĩ high quality. Thigari ciothe cia Kenya, Njoroge, tũkoragwo na thigari 110,000 na gũtirĩ ũtarĩ uniform. Tũkoragwo na thigari Maheagwo uniform cigana? Ndiũ nĩ cigana. Ndiũ Nĩgetha agĩcenjie rĩ. Nĩ ndangĩkorwo na ĩmwe, tokorwo rĩngĩ ĩkĩraga igĩrĩ kana ithatũ. Yeah. By the way, thigari nĩ ithiaga kĩrĩa Kĩ? marutaga wĩra o mũthenya? Aca, nĩ marĩ rũtha. O nĩ marĩ rũtha. Ĩ, mũthigari nĩ ũmũkoraga, no rĩu kaingĩ maikaraga kantini-inĩ ciao. Ĩ, nĩkuo mũkoraga. Nona kĩratũ kĩa mũthigari. Kiumaga 2000 nginya 2700. Kabuti kau gabunja ndua. Kĩratũ kĩrona mũthigari ekĩrĩte. 2000 nĩ sawa. 2000 nĩ 2000 nginya 3000 rĩ, that one I agree. No nguo atĩ nĩ yakinya mbeca ici ciothe rĩ, kwanja in bulk rĩ, thirikari ndĩgĩthondeke EPZ ĩthondekagĩre uniform ciao kũu. Aca, thirikari ndĩhũraga biacara. Kata rĩu heo tenda ũmatumĩre. Rĩu icio 2025. Ĩni. Icio 2025. Aha. Ta njĩra ũhetwo kawĩra kau. Ũtumĩre thigari 110,000 uniform. Tondũ nĩ uniform igĩrĩ. Ituma rĩmwe. Wĩna nyũmba runda. Ituma rĩu rĩmwe tu. Nĩ waimĩra tũthiĩ page 8. Tamenya ĩ, thirikari nĩ ĩrehũrithia mũno kũrĩa Mũkuru rĩ. Mukuru slums githĩ ndũĩ Mukuru? Kwĩ Mukuru kwa Njenga, kwĩ Mukuru Kaiafa na Mukuru kwa Ruben. Andũ ti akenu. Mukuru dwellers up in arms over sold out affordable housing units. APRO has greeted the affordable housing program in Mukuru slums, Nairobi, after some of buyers were informed that the units they had been paying for were sold out. Atĩ amwe makoretwo makĩrĩha nyũmba icio cia affordable housing na magacikenerera mũno na makarĩha, no marerirwo atĩrĩrĩ ciagũrirwo tene. Twendirie. Ta imagine ũkoretwo ũkĩrĩha. No rĩrĩa wathiĩ nĩkĩo ũrona marũmũrũrũkĩte ira. Wathiĩ gwĩtia nyũmba ĩha, twendirie. Ĩyo nĩ yagũrirwo. Koguo thirikari onayo ĩna rĩera. Ici ti nyũmba cia thirikari. Mũroya mbeca cia andũ nĩkĩ? Mũgacoka mũkamera nyũmba nĩ mwendirie. Twakĩrirwo atĩrĩrĩ, kwagĩrĩire atĩrĩrĩ Kamau, kũringana na mitandao ĩrĩa ĩkuo. Ũngĩthiĩ nyũmba ĩndĩhe ndũngĩ ndĩngĩ accessĩka. Angĩkorwo he mũndũ ũramĩrĩhĩra, angĩkorwo he mũndũ wanjĩtie kũmĩrĩhĩra. Ndĩngĩ accessĩka, rĩu nĩ ira accessirwo nĩ njoe. Njoroge ũrathiĩ kũũria ĩha nyũmba yakwa twendirie. Ũcoke wĩke atĩa na nĩmanete mbeca. Ũkũrutĩrwo kũ nyũmba. Maũndũ mangĩ ona no gũtũma mũndũ arũgwo, aigue no ũigue ũru. Ũiguaga ũru. Taru Pastor Margaret araigĩte ararĩhĩte ciringi 80,000, 33,000 na 36 na installments towards a house, na arerwo message iramwĩra atĩrĩrĩ, wĩ nyũmba ĩyo ũrarĩhagĩra rĩ nĩ ekirwo. Maũndũ ta maya nĩmo nginya marathũkĩria thirikari ĩno. Ĩrĩa nĩ ĩgeka wega mwena ũyũ, mwena ũrĩa ũngĩ gwekwo ũru. Hau kĩanda rĩ, hau kĩanda Kamau rĩ. Nĩ IBC. IBC nĩ ĩracokirie Gachagua. America. Ũhoro wĩgiĩ Gachagua nĩ araigĩte atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrendereirwo kambuni ĩretwo Miru nĩgetha ĩheo. Kumbe ona tenda ndĩrĩ ĩrahingũrwo. Tenda ti hingũre. Ona ĩkahingwo Monday. Monday kana Tuesday. Erastus Ethekon nĩ araiga atĩrĩrĩ, atĩ ona matirĩ mara, ona matiũĩ kambuni icio maticiũĩ. Okay. Ũguo makoiga Gachagua nĩkĩ ekire? We? Aria ndeto icio rĩ, nĩkĩ Gachagua ekire? Maraiga nĩ ara interfere. He's interfering. Na IBC. Nĩ ara interfere na maũndũ ma gĩthurano. Koguo atige. Arerwo atige, atige kũ interfere. Nĩaraingĩrĩra gĩthurano. Tũthiĩ page. Rũgama ho page ĩyo tuma 8 hanini hau kando. He kaũndũ wakorwo wagweta. Gũkũ Nairobi rĩ, ahũri biacara a gũkũ Nairobi rĩ, nĩ mekũrũgama kũhũra biacara ũmũthĩ. Makĩnegena nĩ ũndũ ũguo wa kuongererwo gwa thogora wa indo iria ciumaga nja wa bũrũri. One. Nakuo kũrĩa Guangzhou megũkorwo makĩarĩria andĩki a mohoro nĩguo Papas Mũbenji aroiga. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, mbeca ici nĩ ciongererekete na njĩra nene mũno. Tondũ tene rĩ, mararĩhaga container ĩrarĩhagwo 2.5 million, rĩu ĩroka 3.2, icio nĩ hakuhĩ 700,000 per container. 700,000 imagine kũrehe mũrigo ciongererwo container-inĩ. Koguo nĩ ũgũcoka agũthwo. Githĩ tiwe rĩu mũgũri wa rejareja. Na nĩkĩ thirikari ĩndĩugĩte? Na nĩ andũ aya rĩrĩ, andũ aya mokaga na metagwo metagwo atĩrĩrĩ, metagwo consolidators, arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrehe container ĩ ng'ima. Nacio nĩo aingĩ, na nĩ ithuĩ ho, nĩho tũrĩ. Akĩrĩ hau tũkagĩra tũkanyitana andũ 10 andũ twendi, tũkarehe mũrigo, nĩ ithuĩ tũrakwo atĩ. Rĩu nĩ mekũnoga. Na nĩ maũndũ maya nĩmo andũ manegenire namo hĩndĩ ya Uhuru. Rũgama page 11. Rũgama page 11. Nĩ ũririkanaga? Rũgama page 11 Kamau. Kamau njohi ĩrĩa tũranyua gũkũ Nairobi, gũkũ Kenya rĩ. Ya ĩno ĩtagwo mizinga rĩ. Nyingĩ nĩ fake. Ha? Ate? Mizinga? Reke ngwĩre. Niĩ ndĩgĩthiaga gwa Kĩnyambi. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩkũra, na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ, na rĩu rĩ, tene rĩ, tene rĩ, mũndũ arathiaga akanyua mzinga, tondũ mzinga areciria mzinga tondũ wĩna rĩtwa inene rĩ, nĩ mzinga mwega na ndũngĩgũthũkia. Na atĩ nĩ ya goro. Rĩu thikũ ici kumbe ũrakorwo ũranyua mzinga na ũrathondekerwo ha? Hau thutha wa New Broti. Nyunjure, mizinga ĩyo, njohi ici ndũrũ, nĩ no ndũrũ, nĩ yathũka. KEBS nĩ ĩramũrĩkwo mũno nĩ andũ arĩa metagwo the Alcoholic Beverage Association of Kenya, arĩa maraiga atĩrĩrĩ, na kaũndũ gaka nĩ karekĩkĩte Rwanda. Rwanda kũrahingirwo njohi yothe Ona gũkũ Makĩria nĩ ma ĩkwo njohi, ũguo. makĩria ma endia a njohi kana factory cia njohi 140 Eh. nĩ irahingirwo Rwanda. Nĩgetha magĩe na njĩra njerũ ya njohi kwao. Gũkũ onakuo nĩ gũkwenda rĩrĩ andũ marekwo manyue njohi ĩrĩa yagĩrĩire, Kamau. By then na nĩ njũĩ mũnene wa MD wa KEBS rĩ, Madam Esther Geitheka, nĩ atwĩroragĩra mũno. Nĩ tũkũmwĩta. Mũngĩtĩkĩra rĩ, mũnene wa KEBS no oke, Madam Esther. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, Yes. kwĩna njohi njũru mũno ĩranyuo, counterfeit. Hey. Counterfeit, atĩ Kamau ũranyua njohi wĩcirĩtie nĩ ĩrĩa ũĩ, Ah, tiyo. no ũgacoka ũgakora nĩ kĩndũ kĩũru gĩgagũthũkia. Andũ aya marugaga njohi ici njũru rĩ, biũ biũ makĩmenya nĩ oka kũnina andũ rĩ, nĩkĩ gĩkoragwo gĩthiĩ na mbere meciria-inĩ ma mũndũ ta ũcio? He mũndũ ũraheaga- Ũruge njohi oka He mũndũ gũtũraga. ũratheragĩrio ũrĩa gũthiaga, macokete gwĩka atĩrĩrĩ, akaruga njohi fake, agacoka akamĩikia ithandũkũ-inĩ rĩa Njohi. rĩa genuine, njohi genuine, tũtikũgweta njohi mũthemba, ta ithano ũguo ĩgaikio, no nĩ mekũmenya rĩu ithiaga ikĩdistributagwo ũguo. Oh. Cuba nĩ yanyu kana cuba nĩ ya kambuni yũĩkaine, no kĩrĩa gĩ thĩiniĩ rĩ, Nĩ kĩũru. Rĩu kambuni ĩno yũĩkaine rĩ, o ĩkuo nayo ĩhũranĩre mbara-inĩ ĩno. Ngũhe mũhiano. Tũhe mũhiano. He gacohi kendetwo mũno nĩ andũ, andũ arĩa Getagwo- me irabu rĩ, ndigũkagweta rĩtwa, Oh. andũ arĩa me irabu, tondũ nĩ kega, nĩ gaco Oh, nĩ nĩ njugaga sawa. nĩ kwĩrwo ndĩrerirwo nĩ ndiuaga. Kanyona nayo kandunya. Aya, aya, rĩu rĩ, gacoi kau rĩ, gaka fake rĩ, karendio 150, ĩrĩa genuine rĩ, ĩrendio 217. Ũrĩa akĩmĩendia rĩ, aramĩendia magana maigana? Matatũ. No koguo rĩ, angĩenda gũthondeka baita rĩ, ekũgũra ĩno fake agũre 150, akarega we akĩnjĩra ndangĩgũra. Koguo rĩmwe nginya ene irabu, Nĩ mara nginya ene irabu, nĩ they mara have nĩ mena itemi magĩrĩirwo gũkorwo Mũno, magĩka. mũno, mũno, No mũno, no ũyũ mũrugi mũnene wa njohi rĩ, mbara ĩno onake rĩ, eke atĩa mĩrũe? Kengũrie Kamau, ũrenda kũnjĩra thirikari ĩngĩnyita njohi ĩyo ndĩngĩmenya kũrĩa yumaga? Nĩ moĩ. We need to cut it from the source, tondũ yanakinya gũkũ distribution rĩ. Njohi njoroge rĩ, tũthi page 26. Andũ aya marugaga njohi ti andũ o ũguo. Tokorwo na amwe rĩ, kengi ndigeria njaũ. Kwanyitana. Njohi ndĩrugagwo nĩ andũ o ũguo. Nĩ andũ meka hinya kaingĩ. Tũthi page 26, ũhoro wa thirĩ ũrĩa bũrũri wĩnaguo, na mbeca ici ciothe tuete page 26, tuete thirĩ na mbeca ici itionekaga ũrĩa ciĩkĩte. Twĩna thirĩ wa ciringi tiririoni 13 wa gĩthĩnji, na mbeca ici cioetwo hũyaiyũ hatarĩ gũtĩa mawatho ma mbunge megiĩ gũkomba mbeca. Bũrũri nĩ ũraura. Bũrũri wa Kenya is bleeding. Dr Samuel Kinyanjui, county director wa gĩkundi gĩtagwo AIDS Health Care Foundation, arauga atĩrĩrĩ, o mũthenya o mũthenya bũrũri wa Kenya ũrathiĩ ũgĩthingithaga nĩ tondũ wa thirĩ kũneneha. Nĩ ruo rũnene mũno kũrĩ mũingĩ, tondũ nĩkĩo ũrona maũndũ magĩte goro, thirĩ ũrĩa ũkĩrĩhwo. Tuoya thirikari yoya igoti rĩ, mbeca iria tu itigaraga cia gwĩka maendeleo is only 8%. Niĩ kĩrĩa kĩrandakaria Kamau rĩ, na nĩ wekaga nĩ kũgweta ũguo rĩ, kuma 2022 rĩ nginya 2025 rĩ, yani 23 nginya 26 rĩ, mĩaka 3 rĩ, tũrĩhĩte rũni rwa 5.9 trillion. Trillion. Na rũtirathira. One mũtongoria wa kĩama gĩa Safina, Jimmy Wanjigi, Jimmy Wanjigi, na nĩ arũaga mũno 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 mbara ici cia mathirĩ na kwenda ithuothe tũkorwo na mbeca mũhuko ĩ maũndũ ma mũingĩ. Mũtongoria wa Safina Jimmy Wanjigi arauga atĩrĩrĩ, thirĩ ũyũ Kenya ĩnaguo rĩ is like a Ponzi scheme. Nĩ ta gũthakĩrwo. Na Nĩ ithako. kũiywo. Jimmy Wanjigi akoiga atĩrĩrĩ, mabirioni ma mbeca nĩ moetwo thirĩ, na ũrĩa mbeca icio ciĩkĩte ndũngĩona na ritho, ndũngĩona. No kũrĩha. Ĩ, no nĩ cioetwo, no ndũngĩona ũrĩa cireka. Na akoiga mathirĩ maya moetwo hatarĩ rũtha rwa mbunge. Ndeto ĩrĩa ĩrĩga gwĩkĩrwo mũkonde nĩ Auditor General Nancy Gathũngũ. Tũrĩ hamwe. Mbunge nĩyo ĩbatiĩ he thirikari rũtha rwa kuoya thirĩ. President William Ruto agĩũka rĩ, nĩguo Jimmy Wanjigi aratũririkania rĩ, akorire twĩna thirĩ wa 7.3 trillion, no thaa ici rĩ, twĩna thirĩ wa tiririoni 13. Na nĩ tũrĩhĩte 5.9 trillion mĩaka ĩyo ĩna ya Ruto. Jimmy Wanjigi akoria kĩũria atĩrĩrĩ, ciringi tiririoni 6 rĩ, mĩaka ĩno ya Ruto rĩ, cithiĩte kũ? Na nĩ tũrĩhĩte ithathatũ hau. Haya, rĩu Kamau Where is 6 trillion shillings? Icio icio nĩ ikwario. Ici nĩ ikwario No, na nĩ reke- ngwetha ona Jimmy Wanjigi oke twarie ici. Reke njĩtĩkĩrie Lydia Mũtongoria wa Wanyina, Safina. Lydia Wanyina, Lydia atũtware page 21 na ndikũhũthĩra ndagĩka 2, ngũhũthĩra ndagĩka 1.5. Page 21. Kũrĩa kanitha wa Gatholeki wa kũndũ gwĩtagwo kũndũ gũgwĩtwo Lodwar rĩ, Ĩ Lodwar nĩ ndakuona, Lodwar nĩ Turkana County. Nĩ kũrarĩ na mũbea fake. Aya. Tũhe ici. Twamba twenderio twerwo kwĩna njohi fake, twerwo kwĩna maũndũ maingĩ, rĩu kwĩna mũbea fake. Fake. Igua maũndũ mabĩkirwo Kenya atĩ kwĩna ũfeki. Mũbea fake. Mũbea fake. Mũbea fake agũthiĩ akaruta igongona, andũ makarora makona mũndũ ũyũ nginya ndarahota kũnyitithania ciugo cia nĩ ithuĩ tũrĩ a Catholic tũrĩ mitha ũrĩa ĩtongoragio. Mũbarũme nĩ athomithagia. Tũgacoka tukona nginya ndibei ĩrĩa tukona ta yaingĩha. Oh, agĩkĩra nyingĩ. Tukona mũndũ ũyũ tikĩ taigue worshippers reportedly noticed something was amiss. Ahoi Ngai nĩ monire he ũndũ ũtaratwarana. Mwarimũ Njago nĩ angĩrora mũbea ũguo akĩruta mitha, Nĩ ekuona Akamenya, mitha ũyũ, ĩyo ah, hapana. ĩna ũmocu. Ũyũ aretwo Ochonga. Ochonga ũyũ fake. Ĩ Ochonga kana Bogonko. E harĩa atĩ Bogonko. He was struggling with some prayers. Koguo nĩ Father Bonoko Bogonko. Aiga reke tucokie ngatho nĩgetha tuĩke agĩrĩru a kũruta igongona rĩrĩa rĩ Ũyũ- ndaranyitanĩra kũu. Father ũyũ Bonoko. He appeared tense. Nĩ onekage na kaguoya. Nginya akĩnyita indo ici. Ndibei. Ĩ ũkona nĩ arainaina. Ĩ ndibei ĩyo nĩ ĩrĩ ya mũndũ. Nĩ njohi, nĩ ĩrĩ alcoholism, nĩ ĩrĩ alcohol Oh, content. No Ĩtagwo altar wine. No ndĩnyuagwo ũguo. Ndwĩ nĩ kanini Church mũno. wine. Ndwĩ nĩ church wine, ndũranyua kanyamũ kanini mũno, nĩ gakũnyuanĩra nĩgetha mũririkane. Kanini. Kristo amerie atĩrĩrĩ, ĩkagai ũguo nĩgetha mũndirikanage. Mũndirikanae mũndũ angĩiyũrĩrio ngirathi. Ndũkũringa thĩ hau. Aya, igue, so he appeared tense and at one point left the altar during the service. Nginya ambire gũtiga mitha akĩamba gũthiĩ na hau Na gwĩteithia. ndabatiĩ mitha wagĩrĩirwo by the hĩndĩ ndarĩ kanitha wa Gathoreki tũkĩrwo tũtikoime, na ndũka na thimũ mũhorie mweterere nginya mitha ĩthire. Rĩu ũyũ nĩwe ũratongoria mitha no akoima. Ĩ akaima agĩtiganĩria mitha gatagatĩ. Nĩ fake. Rĩu mwĩroreri nĩ aranyitirwo nĩwe ũcio ũrona hau ena mabĩngũ. Nĩ Father arĩ fake. Father fake. Kũrĩa kũretwo Lodwar. Rĩu andũ a kũu mamakĩte ma. Haiya. Hi andũ a Christian mamakĩte. Atĩ agĩkĩra ndibei ĩkũinaina moko. Nginya ndarekondi. Agacoka mitha ĩgĩthiĩ na mbere akoima agathiĩ. Father fake. Na nĩ arakoretwo anyitithania athikana. Tathikĩrĩria nĩ araikarĩte wiki 3. Kĩũria Njoroge nĩ rĩrĩ, arakinyĩte atĩa hau kaĩ kanitha ĩtoĩ kanitha ĩtekũmenya Arokĩte ta kaĩ father gũtarĩ mũgeni. bishofu kũu? Arokĩte ta father mũgeni. Hau. Kakamũ ũtathomire government inspector. Ndarikana government Ai. inspector kira incognito. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndiũĩ kĩrĩa mĩtaratara ya kanitha wa Gathoreki, nũ mũnene biũ wa Gathoreki? Nĩ bishop. Yani oh, ũramini ina diocese. Nĩ bishop. Nĩ bishop. Tũma bishop tũcoke thĩ tũgoka hau. Ũgoka ũcokete nginya rĩrĩ father paroko ũrĩa rĩu akoragwo arũgamĩrĩire Good. parish. So who assigns father? Ngwĩciria nĩ father nĩ ũcio. Nĩ bishofu. Ũrenda kũnjĩra ũyũ arathiĩte agatuĩka father bishofu wa kũu atoĩ? Rĩu oka era mabatĩrĩ arĩa angĩ nĩ mũgeni. Nĩ father mũgeni. Haya, ndĩrenda Na nĩ tuone arakoretwo nginya athikana. Ndĩrenda tuone mbica tũrĩkie biũ page 15. Tuone mbica page 15 Njoroge. Bũrũri ũyũ Nĩndĩrona wanyu- Mũnana nĩ akinyire. Nĩ akinya, nĩ akinya mũndũ ũgwĩtwo Mũndũ ũgwĩtwo Fahari Homes. Benson Monana Fahari Homes. Endagia mĩgũnda mĩega mũno, buroti ciake nĩ njega. Ah, nĩ ũhoro mũnene. Tuone mbica ĩ karatathi namba 15 mwĩroreri, kũndũ gwĩtagwo Kĩhancha. Taraganya. Kũrĩa nĩ Gĩthii, ũrĩa andũ makuaga indo. Ĩyo ĩngĩ tuonire Bomet, Narok Highway. Haya, rĩu ĩno nayo nĩ Kehancha Taraganya Highway. Maũndũ ta maya ndũngĩona gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Na ĩno nĩ bara ya rami, bara ya rami. Ũyũ ĩno nĩ nduthi, nona he mũndũ ũkuĩirwo kũrĩa igũrũ. Ĩno nĩ nduthi Njoroge. Ndionire mũthigari Ĩkuĩte indo. Mwaria wa thigari kana ndikana mwaria wa borithi kana wa thigari wĩtagwo Charles Owino araugire atĩrĩrĩ, you cannot police morals. Gũkũ nĩ kwaga handabu. Tara mũthuri ũyũ, ũyũ nĩ mũndũ mũgima. Mũndũ mũgima. Rĩu ũngĩmwĩka atĩa? Ũyũ nĩ ithe wa ciana ona tokorwo nĩ guka. Acoke Akuĩirwo kũrĩa igũrũ wa nĩ makara kana nĩ mbembe Ma nĩ ĩkuĩte. makara, ma mahana tarĩ makara. Makonia maigana 1 2 3 4 5, mwena ũmwe matano, mwena ũngĩ matano, mau nĩ 10 na rĩmwe thutha. Hwainĩ ũkore agĩkunya mwana ndaneka homework. Ũyũ mũthuri ũyũ guka ũyũ kwenda atahĩkio. Tũrĩkĩrie hau nĩ ndona nĩgetha tũtige na Tũkinyie Mũnana. hau, nĩ ma. Rĩu rĩ niĩ to Sunday Rĩu kwagĩa ngũgũra. indo fake ũguo rĩ. Mũbea nĩ fake ũmwe. One, njohi Njohi nĩ nĩ fake. Indo nyingĩ ciothe nĩ Nĩ fake. fake. Tũrĩ ao ithuĩ. Rĩu tũgũcoka ona ithuĩ tũgĩtuĩke twĩ fake. Nĩ ngacoka Sunday ngogoyo kũrĩa Koinoro FM mwĩroreri. Ũgĩe na weekend njega. Na Ngai akũrathime akũgitĩre akwararamĩria mĩhaka. Geithia Benson Mũnana mũno. Andũ aingĩ nĩma andũ aingĩ nĩma andũ aingĩ nĩmakena. Makena. Na thengio mũno Kamau nĩ ũndũ wa wiki ĩyo. Nĩguo. Ũgĩe na wikendi njega. Ĩĩ. Na nĩ ũkandwara Emali. Ĩĩ, tũgathiĩ Nĩ ũkandwara Emali. Emali. Wikendi Na tũkwĩra ĩyo. mũnana atũcarĩrie mũgũnda kũ. Ĩĩ, Kũu Emali. Ĩĩ. Ĩĩ, tũigua nĩ kwega. Naguo rĩu rĩ, gatarĩ hinya kanyua munju na gakanyotoka. Angĩkorwo he mũndũ hĩtĩirie andekere, wakang'ethe thiĩ na thayũ. Tina ũru nĩ magathĩti ũrĩa makoragwo mandĩkĩtwo na ciũria iria mũtwĩraga twĩke atĩa tũrie.